Yes, geithika muno mwirori witu uria kuri oguo theo ri na ngatho cia mwanya muno ni uguoka kwirorera muthenya ungi mwega Ngai aturathimeire na ni ndona hau mukiambia kuga congratulations na ndiriga congratulations to our couple here umuthi ndakoretwo ngigu promise ati na ndona ninga marehe mari hamwe muthenya umwe na muthenya ucio ni wakinya muthenya ni umuthi tondu andu aya makoretwo magicokanwo ni megutire kana ni macokanitwo kana ni manokiria magitwire kana ni gugitu enjoy maragitu enjoyaga no maundu macio mothe ona tathiete na mbere nyambe ngumenyithie kuria turi mwea guku nikuo Kezia turagikoragwo tukimukora na nginya muthe Dennis tukire onake guku na ne gutwira nikio nake aragika guku uguo na haha turi haha hetagwo MJ Beauty Parlor and Nails Hub gwigiciria ndie githungu ndikiwe muno uguo haha ni handu ha guthondekwo njui ni handu ha beauty na ni ha mundu kiukaine ta Muigai Junior ni wira-ini wake na ni wira mweru no haha uguo hakuhi na offices ya Kenya Power kana wi hakuhi na Starehe Guest House ni hau uguo ngiuka ukiriria hau uguo ha Muigai Junior no gukorwo kirirwo no na itathiite na mbere muno ni ndetho karanja wa gatwa ni handu ni ha Chuma Moto Media nyambe negere muruna wakwa na akiambia kimugeithire tha gitunyitire ageni aitu a muthenya wa umuthi ugeni. Yes eroreri aitu muthenya wa umuthi tukiri andu akenu ni kuona tukiri na the couple eroreri na moithia eroreri na ngeithi cia wendo wa mwathani kuria guothe muri aria othe makoretwo magithikiriria rugano ruru kana aria makoretwo magiforo rugano ruru Ngai aro murathima na mwike wega njitagwo Dennis kana Shukura Nairobi. Kezia muriega eroreri hamaritwo ni Kezia yeah ni Kezia Wambui ndamurikiria wacokora ya Nairobi riu na andu ayo muthenya wa umuthi ni matirwo me kwi Monday muthenya wa ira kurari Sunday ni marakorirwo makihoerwo kuria kanitha-ini na muthe matinda magitrend kuria ati ni macokanitwo na ona without mate ona itekwa bakuria ciuria nyingi ri no nyambe njurie tondu hindi twokire ha Kezia agitwira ati ndendo ni kuhenania ahenania maticokanitwo hindi iyo ingi no ona nyere nyambie na Kezia ni mucokanitwo Sokanitwo. Muticokanitwo. Nitucokanitwo. Kwa muthe tarakienda kwaria tondu muthuri eho ndari guo rira ringi waragia. Kivendo. Twi hamwe. Muracokanirwo ri. Ya. Ira. Ya. Ni mucokanitwo riu kia matiga riu ugi watuheneti hindi ngi mucokanitwo mutacokanitwo. Wega ta wega. Naigua wega ta wega. Wega ta wega. Eni. Riu njuri atiri no uratikire step ya mbere ya gwetha uri ungi. No urokire thi no urahoire. Okay, nindirokire thi. Na tondu mundu ni mundu ukarora ndaririo na andu ingi muno na nie ndinatinda ngibuata matua ma andu. Nie ndabuatire matua ma ngoro yakwa ndita muthuri ri ni nikio kia mucie na ni batie turakarite turi ri uguo umwe witu no nginya okethi na tungikara iguru uguo gutire ndi mucie ungi kana coka na nona twina kana ke hau dukana gaka twacokaniri uguo ri nigekwaga wendo wa muciari itha kage wendo wakwa kana kage wendo wa nyina mwana uyu akure tore ithuĩ twarerirwo kana uria nie ngurite binafs itari na wendo wa baba witu ngure itoi maundu mamwe na ni uru muno ndi muoyo mwana uyu agitanio na single mother na ithe ari muoyo na muragĩkorwo rĩu mũgĩcokanwo na tũrakiona nĩ mwagĩthiĩ kũrĩa kanitha-inĩ mũgĩthiĩ kanitha-inĩ nĩ ũndũ mũrabangĩte mũgũthiĩ kũhoerwo kanitha-inĩ kana nĩ maũndũ marerehire? Okay, twathiĩ kanitha-inĩ rĩ by the way I was so surprised because tondu Muigai Junior twathiĩ nake ndaratwĩrĩte mĩbango ĩrĩa enayo Muigai Junior by the way nĩ mũrata mwega tondu nĩ ũkona atĩ agũka haha kũgeithia andũ niĩ twathiĩ kũrĩa church rĩ nĩrĩiguire auga hau kaũndũ wendi na nyita ũrĩa arahĩngĩcira auga atĩ tũtiũĩ nĩkĩ gĩatũma gũkũ hau mbere ya andũ yamba gũtukanĩrwo kidogo ũguo tũraina ndacoka ndaigua tutigaikare thĩ twambe tũnengererio moko kidogo koguo nĩ kaũndũ arabangĩte mbere nĩ kaũndũ arabangĩte ngwĩciria nĩ akoretwo akĩaria na Kezia na ngoro yake Kezia ĩkagwa akanjarĩria ngoro yakwa ĩgacoka thĩ na bado no tũkoretwo tũkĩaria na andũ aingĩ so ona ithuĩ tũrarĩ willing gũcokanwo na tũrakĩona nĩ wega maũndũ macio mothe mekĩkĩte rĩ macio nĩ mahĩtũku na mahĩtũke nĩ mahinda na gũtigaga maũndũ ta macio thĩinĩ wa mĩciĩ na ndacoka kũmenya atĩ tiga rĩu ithuĩ twĩanĩkĩte ũguo nĩ kũrĩ andũ angĩ mena mathĩna mangĩ moru makĩria mangĩtua kũrehwo social media ona ithuĩ nĩ kũmaka tũngĩmaka na macio ti mahĩtia mangĩtũma ithuĩ tũtigane na hatirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩtũma twage gũtũrania kĩrĩndĩ gĩtingĩtũma niĩ decide gũte mũtumia wakwa
na Kezia ndio kana akorirwo akiaririo ni uguo akiuga ni Muigai Junior na nake no atwire ni step iriko iratumire akienda gukorwo agicokereria muciĩ wake. Okay, niere hako digenda mwana wakwa agerererwo ni ngihikarĩti kugeria ndageragia ndahikaga permanent so nikio kiatumire njoke muciĩ wakwa. Na niki utara kioneka utakiri muchangamku kari guboca urabocirwo ucoke asa ni andeigua ngirio ni mutwe but I'm fine kewendo reke ngwire kogo tugithie na mbere ri hihi maundu maria magitumite maybe mugitigane ni muikarite thi mugakima discuss na mugage conclude utire tugicoka no tuta conclude maundu macio koguo ni maundu twaritie na tugakemanina mothe na tugatua matua koguo gutire ndo no mo tutigereire na riu guku uguo thaici turi twi Mwea na we ndugikara Mwea Kezia ni wokire Mwea na ni wakoretwo kiuga ati Kezia arenda hindi Kezia endaga uthie uke guku Mwea akuige no ndarenda gucoka gwake hihi ni gwitikira agitikirire riu ringi gukeigwo ni kuhiko hikete mundu wa Ngai inyu mutiri agikuyu kwa mwendwa gutire irema tisi gwake o wi gwaku Mwea gwake ni gwakwa na gwakwa ni gwake sawa sawa so hiyo muishike vizuri gwake ni gwakwa na gwakwa ni gwake so ni ndiwe kandi gwake kandi gwakwa guothe ni gwakwa bora kana gwake au mutumie hau niko tu sawa ruko mwena miciiri mari mukoragwo na ciuria cia wana kendo mutako muhikanitie ni kuria turoria tondu ari mutako muhikanitie andu aya muragie ciuria cio buthio mutingeta guturia ciuria cia nogima riu ni ciuria kumuroria we wa maitho atakiri wa ruthio miru ira kunjuria atia kiuria kiu tikia wanda tondu utakiwe kana ndara uguka na nyinukaga na ningio icon ndi mwendete ona ndare gwake na thie gwakwa that is not a issue niki urauga gwake na gwaku ite ti kwanyu nikio we nawe woria kiuria wega uga atiri tondu ni kuri gwake ri kuria okire ri ni tu wajira ati na ni aji na ndaugite ati ni nguka gwake so no nginya ngwete gwake ura gwete kwao in short turoria atiriri niu ni agucoka kuria riu uhoro ucio tigana naguo ucio we ndubati gukorwo ukimenya riu maundu macio mangiri sisi tutajipeleka na rieng Wena nduwe wambata ithe tukuragia uguo kiupore ona mwero ri hande ona we ndurenda twambatie ngeji twambie kuria ciuria citarĩ na bata asa tondu inyu ciuria muragia cia ufogo thari muno inyu mukinyagira nginya maundu maria mutabati gukorwo mugikinya ndimenya niki mukoragwo mukienda guthoma thiini wa interview mani uragia iandu ciuria cina ugima ciuria cina mutaratara riu nona ciuria icio turagia nicio muri urerore ha akoragwo akiuria na ngoro na ithe to twi ha tukamuri on behalf taru tu mathi muno na nona tuguthie tatandu ahonoku tandu anene watwambatia riu renda thingi twambie kuria cio no tutigukinya kuu tondu nie nyambe kindu kia mbere ndimwire nie ni ngenete muno ni uguo ndona mwe hamwe mucokanitwo na no ndimwe congratulation na ingienda muturi uguo riu kindu ingienda mwire mwirore ni riri kana riu ningi ni mugucoka ningi muikaikare hanini tondu na raici mwe Mwea ningi ucoka riu ningi na kuria Kezia ndingi ndakiingire live riu ningi hari uria menyerete kuingira live kwira andu macio bari maheni ithe ndikakaratia thokanitwo kana nawe ukocoka ningi na kuria uge Kezia ni turacokanirwo na tucokanitwo okay hau ni mubati mwambe mumenye atiriri we yurage kiaga tene ri uroigwa ndina icio na family yakwa ndire twaigua na ngoro igwa ringi ndire twaigua utakire ndi ukaigwa ringi riu maundu macio mangi ndutigerie njao andu macio mangendigeria na riu nguria ri Kezia ni akoretwo akiuga atiriri ati no mwambire muikare thi na aciari hihi ni aciari muikarire nao thi kana ni mubangite uguo gukieko mukiarania na aciari nigetha mugicokanwo riu maundu maciari marakuguna nake wewe nabata kumenya kantu cokane toka nabata kumenya maundu maciari ndina bata kumenya maundu macio mothe twina mwirore niki nigetha tumenye no uguo mokire mukiuga na uguo niguo Kezia ugire na Kezia ugire niguo mucoka no nginya aciari mako involved okay no problem uhoro wa aciari tigana naguo ithu ni ithuĩ tũĩ ngoro-inĩ citũ uhoro wa aciari tũtigũtira tũkĩanĩka haha tondũ gũtira tũgĩtengũtengũra aciari rĩ ndikuona tarĩ wega kiuria kĩngĩ uhoro wa ndĩici tondũ tũragĩtuĩka nĩ wagĩthũkĩtie mũciĩ hau atia hau mbere-inĩ nĩ mũkũrĩtie atĩrĩrĩ atĩ kana maũndũ marĩa maratũmĩte tũhĩtanie nĩ tũhotete gũ conclude na tũkanina maũndũ macio rĩu ũhoro wa ndĩici wĩ maũndũ-inĩ macio ma gũ conclude na tũkamenya kana nĩ tũgũikarania kana tũtigũikarania nĩ ngĩenda kũria Kezia atĩrĩrĩ
Kezia thaa ici rĩu maũndũ marĩa mothe mana hau kabere rĩu nĩ thaa ici nĩ ũkoretwo ũkĩohera mũthuri waku niĩ ndirĩ na ũru yeah wĩna mabiũ biũ ndũrĩ na ũru wahorera niĩ ndĩ sawa by the way no nĩ mũtu ũramũtura aca nĩ wendo ũramũgia nĩ wendo ũramũgia no wamenya ningĩ chuma moto rĩ harĩa mũthuri arĩ mũtumia ndaragia mũno tondũ mũthuri nĩ kĩongo kĩa mũciĩ nĩ handũ harĩa athuri hatitangagwo maĩ ndona athuri othe maikarĩte gũkũ matũthikĩrĩirie hatitangagwo maĩ na rĩu we nĩ ũkoretwo ũkĩmũhera maũndũ rĩ tondũ rĩngĩ atingĩa mĩario rĩngĩ akĩaririo ũguo gĩgũkwaza we nĩ maũndũ macio nĩ ũkoretwo rĩngĩ ũkĩeheria kana ningĩ nĩ mũikarĩte ningĩ mũrĩ o kĩhiko-inĩ ũkaigua mũgambĩrĩra ũmwĩre wacha we no harire ũkĩnyanĩka angĩkorwo he maũndũ aririe ndingĩmenya tondũ nĩ autĩrwo no mo ndaririkana tondũ mũndũ endete mũndũ ariganagĩrwo nĩ marĩa mothe mahĩtũku rĩu mũrabanga gũikarania rĩu mwĩ gũkũ Mwea kana mũgũcoka Nairobi kana Nairobi mũrĩthiaga weekend maũndũ macio matakĩmũkoniĩ inyuĩ andũ a media maũndũ macio magũkorwo gũikara gũkũ kana tũgũcoka gwitũ maũndũ macio matimũkoniĩ ona hanini rĩu ũbatiĩ kũnjũria bangĩte atĩa na mũtũrĩre wakwa ngwĩrerie na Kezia nĩtũbangĩte gwĩka ũhiki mũtheru wa kanitha twĩke ũhiki na tũgĩe ciana ingĩ ta 4 ũguo maũndũ macio mangĩ tũtigĩrie njaũ ũhiki nĩ warĩ ũhiki nĩ tũkũmwĩra date na ndingĩka ũhiki tũtagũranĩte ĩni Kezia rĩu ũbangĩte atĩa rĩu na family yaku okay ni family yakwa nĩ ngũthi na mbere nayo yeah tina maũndũ maingĩ maũndũ marĩa rĩngĩ marakorwo makĩrakaria Dennis nĩ ũrona kwa gũtigana namo yeah nĩ ngũcenjia nĩ ũgũtiga rĩu ũcenji kana nĩ ũcenjetie nĩ njenjetie in fact tondũ na kaũndũ kau gekĩkire rĩ gokĩte nĩgetha mũndũ athome lesson yake na I have learned mine nake nĩ njũĩ nĩ athomete yake yeah na nĩ ũkoretwo mũgĩtarwo mũno gũkũ online na mũkorwo mũtigaga kũrehe maũndũ ma family media-inĩ na ona niĩ ndona okorwo ndĩrĩ wa media nĩ nyonaga rĩmwe ti wega na niĩ ona interview ĩngĩ ingĩkenda tũke gwĩka yaku ingĩkenda tũke gwĩka ya rĩngĩ ya ũini ũkĩruta nyĩmbo kana kaũndũ kĩngĩ kana ũhiki advice icio ũkoretwo ũgĩstake atĩa kana ũkoretwo igĩgũtwara atĩa amenya andũ makoragwo na advice tofauti so mũndũ na kũnjĩra amenya mũndũ ekaga ũrĩa kwenda na mũtũrĩre wake no nyende gũtũria maũndũ makwa online kana njage so that's my personal life na rĩu rĩ arĩa marakwĩra ndũgacoke rĩ arĩa marakwĩraga ndũgatice gũcoka kũu rĩ ũngĩenda kũmera atĩa tondũ ndigatice gũcoka kũu nĩ disappointed mũno wa mũnina nĩguo wa mũcoka nĩguo ninaga mũndũ ũngĩmera nĩ disappointed mũno ga disappoint arĩa matarenda rĩu icio ti thũ ciakwa thũ ciaku nĩ itarenda ni akiri icio wewe Dennis ũngĩenda kuga atĩa na ndũgacokie mũtumia okay no metreki maruga ndigacokie mũtumia tomano na atagũkua no augĩte no ũkuire okay ni ndio ingĩmera na no nyende kũmacokeria ngatho nĩ advice iyo yao tondũ thĩinĩ wa mũtũrĩre kũrĩ andũ maita merĩ kũrĩ andũ makenagio nĩ ũgacĩru wa mũndũ na kũrĩ andũ makenagio nĩ mũndũ akĩgwa kũrĩ andũ monete kũrĩa tũngĩthiĩ ũmenye thĩinĩ wa mũtũrĩre ona ũini ũyũ tũratũra kana thĩinĩ wa life ĩno tũratũra rĩ kũrĩ andũ matakenagio nĩ kĩhiko gĩkĩ gitũ na kũrĩ andũ makenire mũno twatigana na rĩu ũguo tũraikaikanagĩria mĩario kĩarĩ gĩkeno kĩao kuona atĩ hatirĩ na hope ya gũkanacokanwo so ni ingĩenda kũmera tu marathimwo nĩ Ngai no mamenye mwĩkĩre wa Ngai wa maũndũ na wa mũndũ ũtiganĩte ta thĩ na igũrũ rĩu nĩ mũkorwo mũkĩrutania rĩngĩ wĩra mawĩra mwĩ hamwe tondũ hena andũ kwanja maraugire atĩ ũracokire tondũ ũrĩa ndĩarambirie kũgĩa tũbeca na kũina tena kũina kaĩ gwakwa tainaga ona gwakwa kĩinaga tũkinĩte nake korabo cigana mamenya kwanja rĩu interview twekire yo aiga nĩ mũmicĩte akorirwo ndio nĩ ndo acaine akania acainire brand ambassador ya handũ rĩu andũ maigire tũbeca tũu twagũcokia nĩma nĩ angĩoria kĩonire ya brand ambassador iyo ya brother basi ndionire nage kũhe rũgano rũu no me mũndũ nĩ agĩka kaũndũ nĩgetha mũthuri akĩone no menya mũndũ atigwo kana matigana rĩ mũndũ ageragia gũthera makĩria ũrĩa ararĩ nĩgetha rĩrĩ ngoro ya mũndũ ũrĩa ũngĩ ĩigue kana nĩ gũcoka kandi gũcoka nĩ gũturwo kandi gũturwo so thĩinĩ wa maũndũ macio mothe mũronaga rĩ mũndũ nĩ arekaga ekenie na arakarie mũndũ ũrĩa ũngĩ niĩ ngeka ndĩkenie na ndigenda hati ngoro ya mũndũ ũrĩkũ ũyũ koguo ona mũtiganĩte no mũrethanaga mũrakarania we nĩ ũrethaga Dennis nĩgetha na tũmaũndũ tũrĩa ũreka ũguo nĩgetha one
Nĩ mũrethanaga kahinda kau. Ĩtĩkĩra kĩama. Tũmaruta tũrĩ kũrekaga ũguo nĩgetha one. We. Tukanjurie. Kaũndũ ta kamwe nĩ gwĩka challenge ya rwĩmbo rwake kaguo nĩ ndĩrakondire. Nĩgetha at least akũnotice. Nĩ maũndũ ta macio. Nĩ akũrwo kiuga nĩ arakũmici hĩndĩ ĩyo. We nĩ wamũmicaga? Aiciri ingĩ tiga ikũnjuria niĩ kwanja. Nĩ atwĩrĩte nĩ aramũmici. Ona ugĩte nĩ amwendete mũno tiga no harĩa. Interview-inĩ. We Dennis rĩ, nĩ tũmaruta tũrĩ kũrekaga nĩgetha rĩngĩ akorwo agĩkũiguĩra tha nĩgetha akorwo agĩcoka. Ũrĩ njũĩ gũpost mbia. Angĩkorwo ngĩiguĩrwo tha. Ta rĩu hĩndĩ wapostĩte wĩ mũrwaru, ndwari ĩyo yarĩ yama. Ndwari ĩyo yarĩ yama. Ĩrĩa watwarĩtwo igĩte watwarwo thibitarĩ. Okay, ĩyo yarĩ yama ona ndiamenye. Niĩ ndakorire mbica ici postĩtwo gwakwa by the way. Rũcinĩ. Koguo no tuge Kezia nĩ watũmĩte ũrware. Nĩ ndĩnyendete kairĩtu gaka. I love this guy. Kwaria ma nĩ ndĩmwendete. Na we kĩdĩ gũkĩria hau tondũ no niĩ njũĩ. Rĩrĩa gwatuĩkire atĩ brother yaku nĩakĩhũra thimũ na akiuga no akĩrehe mũndũ nyũmba. Ona ndeto ĩyo no tuge yarĩ ũrĩmwe ya gũkĩmũhenia. Nĩguo acoke. Okay, ĩyo ya ũguo no menya nĩ ndamenyaga atĩrĩrĩ. Kezia rĩ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩmũiguithia. Tũtikoragwo na Daisy. No Daisy nĩyo in fact ona mamu wao nĩyo tũtikoragwo hamwe. No igua no ũyũ gũtirĩ mũndũ ũngĩamũiguithirie. Rĩu ndagĩra gĩtondũ nĩ ndamenya ngoro ũyũ ndendigĩte rĩ. No nginya ingĩa prank rĩ. So that was a prank. Nĩ ona brother yakwa kĩmũhũrĩra. Afu nĩ ndamenyaga kũringana ũrĩa anyendete rĩ ekũgeria gũkinyĩra arata akwa othe nĩ tondũ wa marakara. So hĩndĩ ya thimũ marĩkirie kwaria ũguo yarengeka. Mr. Wonderful nĩ ahũrĩte thimũ. Baba Shikubura nĩ ahũrĩte thimũ. Muigai Junior nĩ ahũrĩte thimũ. Arata aingĩ mũno nĩ mahũrĩte thimũ tondũ nĩ ndamenyaga ngoro rĩu ngĩmenya atĩrĩ koguo nĩ ũraigua ũru waigua nĩ ndĩraigana no ũgwa ndũranyenda. Ngĩmenya tũrĩ oha tũrĩ hamwe ngiuga reke ihinda rĩkinye nĩ ngũgũcaria. Koguo no prank wa mũprank akuona harĩa wendo ũkinyĩte. Nĩ tondũ nĩ ndĩmwendete. Mũthenya ũcio ndĩ mandarekire ona ndingo mĩanjo ahũragĩra kũnja nĩ aikanirie rĩu kahinda. Nĩkĩo tuokire nginya gũkũ tondũ tuokire nginya gũkũ kahinda kau. Twethire ũtukũ mũgima. Rĩu Kezia ngũrie rĩ he handũ hĩndĩ ĩno gĩtiribũ mũratiganĩte harakinyĩte ũkona rĩu biũ nĩ I've lost it. Nĩ ndeno nĩ athiĩ rĩu biũ. Nĩ athiĩ. Kũringana tũmaũndũ tũrĩa arekaga. Ta tũrĩkũ? Tũingĩ. Twĩra. Rĩu ona nĩ mahũrĩtwo mbica na mũirĩtu ũrĩa ndĩra complain mũno. Maharũkĩti mahana-inĩ ngona handũ haha. Imenda kabisa. Rĩu ngakinya ona nĩ ngauga anyway okorwo nĩ wakwa nĩ agacoka. Ona noguo waigire interview-inĩ ĩrĩa ĩngĩ. Wende nĩ handũ ĩrakinyĩte ũkona now I've lost it. Atĩ rĩu kairĩtu gaka rĩu nĩ kanjũra piũ na ndĩkendete ũguo. Masa. Niĩ ndirakinyĩte hau. Niĩ nĩ ndĩramenyaga ngoro-inĩ yakwa atĩrĩrĩ. No menya wendo-inĩ ũkoragwo atĩrĩrĩ. No mũtigane na mũndũ no nĩ harĩ ihinda rĩkinyaga ũkaigua nĩ ndaririci mũndũ ũcio. Kũringana na harĩa ngwatanĩro yanyu nake rĩ ĩrakinyĩte. Rĩu nĩ ndĩraigua ona ingĩkwo atĩa rĩ. Ndĩraragia na machungu but nĩ ndĩraigua ngoro-inĩ yakwa ona ingĩkwo atĩa ndimũreketie. Ona ndamwethaira rĩ tondũ arakĩrwo na machungu make nĩ ndakĩmũhoreririe rĩ. Nĩ ndahotire kũmwĩra niĩ nĩ ndaigua ngoro-inĩ yakwa ndikũreketie. No hĩndĩ ĩrĩa ndĩkũrekia hau nĩho ndĩrĩriganĩrwo nĩwe na ndĩragwetha tondũ ndikũreketie. Koguo ndũgeterere ngoro yakwa ĩkĩrekie tondũ niĩ nĩ ndĩrakwĩra o mũthenya nĩ ngwende tondũ hĩndĩ ndĩrageretie kũmũkinyia bado arĩ ona machungu. Nona so wendete mũndũ rĩ wendo wa marĩ nĩ hinya mũno ũmũrekie na nĩ hinya mũno gũkua ngoro na ihenya kuonania ta wa lose hope nake. Koguo ndũrakoretwo rĩngĩ ũgĩciria no ũgĩethe mũndũ ũngĩ rĩu. Asa ona by the way ona tũngĩrakinyire handũ tũgĩe na ihinda rĩu rĩa gũtigana ũguo permanently rĩ. Nĩ andũ matiganaga na magacoka makonana mũtũrĩre-inĩ we wĩna mũndũ ũngĩ. Niĩ nĩ ndaugĩte nĩ ngwamba kwĩhe ihinda tondũ kwaya gũkorwo atĩ wĩthĩ wakwa kana ũnini wakwa mĩaka ĩrĩa ndĩnayo rĩ ti mĩkinyanĩru ya kũhikania kana ĩkorwo meciria makwa rĩ no manini. No athikĩrĩria ndirĩ na experience ya kĩhiko. Nona nake akorwo ndarĩ na experience ya kĩhiko rĩu ndaugĩte tũngĩtigana permanently
ingĩkana gwa ngie mũndũ ũngĩ nĩ ngwamba kwĩ ihinda rĩa mĩaka ĩngĩ ta 5 nĩgetha ngorwo na experience ya kĩhiko ngorwo menyete wega na ũru na angĩkorwo ndakakorwo ahikĩte nĩ ngamwetha no angĩkorwo ahikĩte rĩ kaigona kwao no ona ũkĩmwĩciragia ũguo mwana ndũragĩtũmagĩra kĩndũ icio nacio tigana nacio ndume kana njage we ira kuhusu nake ti ũrĩa twakĩrirwo rĩu no ingĩtũma kana njikare rĩ gwakwa tondũ nĩ marĩana makanyua rĩ no me angĩacokire gwakwa makarĩa magacoka gũkũ ĩyo nĩyo yarĩ njĩra njega tondũ gwakwa matirĩ maga kĩndũ ĩni tondũ ndagaga gũtũma nĩgetha oke nĩgetha mahũte mũno eciria acoke koguo ndwatũmaga Yaugaga gũtũma nĩgetha mahũte mũno mecirie moke rĩu we hihi Kezia gĩtiribũ kĩu hihi nĩwagĩkoretwo ũgĩethete mũndũ kana nĩwagĩbangaga gwetha mũndũ wonjai na ihenya kũi maria manjĩra thaa ici niĩ nĩ mbia ndĩracaragia in fact hena andũ marakwendaga aingĩ mũno ũrameraga atĩa ndandũ marakĩmenya wĩ single makiũĩ ndĩ single but ndingĩhota kũdate in fact koguo nĩwendete kanda ĩno piũ ya ndĩmwendete tacokera rĩngĩ hauma cokera rĩngĩ ngĩiguaga akĩrĩma nĩ ndĩmwendete mũno eta baba wa Maxwell tanjĩra ciugo icio ũrorete tondũ ndiaririkana ka interview ka mbere ũrĩa warĩ rĩu ndĩenda kuona rĩu ũkĩnjĩra nĩ ũnyendete ona ndiĩ wendo nake nĩ gũcoka kwĩre ithu tũtigũtinda tũkĩrora hau njĩra tu kamera ĩra ndai mũroranĩte hau as long as ndama ndĩmwendete nĩwe baba wa Maxwell na gũtirĩ ũndũ gũgathiĩ ũndũ ũcio cenjia na ndũkĩre mũtumia waku gũcigonia kaũndũ njuge nĩ sorry mũno njuge nĩ sorry mũno angĩkorwo harĩ ũndũ ndĩraririe ndĩrakũhĩtĩria ĩcokera rĩngĩ rĩu twambĩrĩria hau he hau rĩu njuge nĩ sorry mũno angĩkorwo harĩ ũndũ ndĩraririe ndĩrakũhĩtĩria ndĩraririe tondũ ndiarĩ na mũndũ wa kwĩra korwo ũrarĩ hakuhĩ we nĩwe ingĩreraga machungu marĩa ndĩ namo na rĩu nĩ tondũ twĩ hamwe nawe ũmenye nĩ ngwendete nĩwe nyina wa twana twakwa na rĩu tondũ twĩna kamwe ndĩrenda ingĩte 5 ciũke 6 tũcoke tũkũmenya nĩ atĩa we wow thank you nĩ ngwendete mũno angĩkorwo nĩ ndĩ ndatũma ũrĩre nĩ tondũ ngwĩkĩte ũndũ ũkarakaria ngoro yaku ũkarĩra ngũ make sure ona ihinda rĩrĩ nĩ warĩra rĩngĩ maithori ma gũkena nginya ngoro yaku ĩkene kĩrĩa gĩothe ndaneka gĩgakwĩtĩria ngũcenjia gĩtuĩke kĩndũ kĩega mũtũrĩre-inĩ waku wow thank you I love you mwĩroreri nakĩona wendo ndakĩbisi ndagĩtabaga nginya ndathigina ndirega kũigua ũguo na niĩ mwĩroreri nĩwamenya nĩndĩrakorwo ngĩmwĩra andũ aya matingĩtigana nĩwamenya ndamathimanĩrie ũguo marĩ erĩ na ndathi ndamera marĩ erĩ makarũga ta ngerwa makarũga ũrakora ta rĩu Dennis arũga biti 9 Kezia ndamwĩra nĩmaracoka rĩu akarũga biti 44 na rĩu nĩwona nĩo me haha na niĩ no njokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio na niĩ ngũhope rĩu nĩmegũtũrania na nĩmegũikarania wega na nĩmakoretwo mũno makĩarĩrio nĩ andũ aingĩ ngugĩte tũkorwo tũkĩaranĩria na Muigai Junior tondũ ndirenda twarie mũno tondũ nĩwona na mathaa no nĩ gũtukatuku nĩguo no nyende mũnjĩre atĩrĩrĩ ũguo mũkoretwo mũkĩarĩrio nĩ aratari nĩ mũrata ũrĩkũ mũna nĩ atĩkĩte party nene mũno na party njega gũkorwo akĩmũcokithania okay party ĩrĩa ya mbere mũno rĩ andũ no mecirie ũru nĩ kuona Muigai Junior hihi magĩka video na Kezia kĩnda kĩu tũratiganĩte na ũndũ ũrĩa ndekĩti kũmenya nĩ atĩ Muigai Junior nĩ mũrata mwega na nĩwe ũratekire party ĩrĩa nene mũno nĩgetha tũkorwo tũgĩcokana na Kezia. Party wege nĩ Mr Wonderful Karango wa Mũraya nĩ ageretie mũno tondũ hararĩ na ũritũ wa maũndũ mangĩ mararĩ maritũ mũno thengia ya gũtigana rĩ na kuonekana social media rĩ nĩ kũrarĩ na ũritũ ũngĩ urarĩ thĩ kidogo he ũngĩ wĩtagwo Tushikokei nĩ ingĩ mũno no ndagweta igũrũ kidogo mũndũ ta Koikei onake harĩrĩ Ĩru arĩa angĩakuga mũtigũcokana rĩu nao mũngĩenda kũmera atĩ arĩa maratigithũkanagia biũ arĩa maretereire mũtigano biũ andũ maraiga nĩ tũratigithũkanagia biũ na ithuĩ nĩ gwaka tũrakanĩkio tugire ona kũmacokithania me hamwe mogũke maranie me hamwe no tũgũtigĩrĩra ũndũ ũcio nĩ wahanĩka na ithuĩ nĩ tũkoretwo tũkĩgeria rĩu arĩa marenda mũtigane biũ rĩ mũngĩenda kũmera atĩa
twambie na Kezia. Okay, tungimera atiriri, watch the episode. Yeah. Okay, no menya andũ arĩa maugaga andũ matigane rĩ, ono makoragwo matigĩtwo. So ni ũndũ ingĩmera ingiuga ndũkanahoere mũndũ ũru na ndũkanakenerere mũndũ akĩgwa, geragia gwetha kĩhonia kĩa ũndũ. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arĩ thĩ geragia kũmuoya na igũrũ. Hĩndĩ ĩrĩa ũrona nĩ kũrathũka geragia gũthondeka, wĩkĩhiko mũno nĩ gũtwe encourage ũrabatie gũtwe encourage, no ti gũtwĩra tu separate ati tutigane. Ũkĩmwethagira mũthuri tondũ kũrĩ andũ maramwethagira mũthuri, kũrĩ andũ bado maranjethagĩra atumia, kũrĩ na andũ tacio, but ĩyo tiyo njĩra njega. Njĩra njega nĩ gũtũikaria thĩ, tondũ mũigĩra tũikaririe thĩ karango wa mũraya na arata acio angĩ mũgatwarĩria tumenye maũndũ marĩa tũtoĩ, tondũ kũrĩ andũ moĩ kĩhiko maũndũ maingĩ mũno na kũrĩ andũ marĩ igũrũ meciria-inĩ. Ta rĩu mũndũ ũgwĩtwo Muigai Junior rĩ, ndarĩ na mũtumia, no meciria make kana ũrĩa aragũikaria thĩ agakwa device rĩ, no wone tarĩ mũndũ ũhikanĩtie mĩaka 10 mĩhĩtũku. So ũguo nĩguo marabatie gũtwara device, no ti gũtũtigithũkania, tondũ maandĩko maigaga mũndũ wothe ũgatigithũkania andũ arĩa mendanĩte nĩ agatuĩka gĩkuũ. Yeah. Na tokorwo no couples mekũrĩa ũguo nĩ maragerera challenges ta cianyu na mareciria gũtigana, ũngĩmera atĩ? Ũndũ ingĩra kwa device, ndikinyĩte wa kwa device mũndũ kĩhiko-inĩ, no nyende kwa device andũ arĩa atatũ arĩa mangĩkorwo me thĩinĩ wa situation ta ĩrĩa ithuĩ tũrakoragwo. Thĩinĩ wa nyũmba yanyu kũngĩkanagĩa na misunderstanding, inyuothe mũkorwo nĩ mũrakarĩte, ũmwe wanyu nĩ agerie cool down, mũkorwo thĩinĩ wa nyũmba ĩyo nĩ mũraiguithania, then mũngĩhĩtania thĩinĩ wa nyũmba tigai kuonia mwana atĩ nĩ mũhĩtanĩtie, tondũ inyuĩ nĩ mũhĩtanĩtie, ti mwana ũmũhĩtĩirie. Na mũgeragie kũiguithania hingo ciothe, mũka understand, na hĩndĩ ĩrĩa mũhĩtanĩtie mũkageragia kwaranĩria, tondũ kwaranĩria nĩkuo gũtũmaga ngoro ĩhone. Thank you. Kezia, ũngĩmenda kũmera atĩ? Tara andũ arĩa me kĩhiko-inĩ na amenya we wĩ kĩhiko-inĩ nĩ umĩte na nĩ ũcokete. Mingĩmera mũmanĩrĩrie. Yeah. Amwendane mũno. Rĩu Dennis rĩu atwĩrire hĩndĩ ĩyo ngĩmwana ndaratheka kuma uma atigithanio nake. Thaa ici nĩ aratheka kuma kuona. We ndũnona ũrĩa athekete na kũu nja. O thaa ici atagĩkĩnyitĩka, agĩkenete piũ. Kana ndĩmaheni? Ĩti mũkenu? Nĩ mũkenu. Kuma wamwĩre nĩ athekaga? No ũmũthekirie. Ariama no ũmũthekirie. Ta mũndũ athekaga ũũ. No ũmũthekirie. No anyona agatheka ĩtiguo? Tondũ ibaba. Wow, nawe wĩ nyina. Na bado tiga gũkorwo atĩ wĩ nyina wĩkĩhenji kĩa ngoro yakwa. Njakwa ngwendete. Njakwa korwo ndĩ mbeca, ingĩamba gũtwara honeymoon Rũraya we. Njũĩ ũguo ngũtware Randani. Njoke ngũtware kũrĩa Red Sea wĩthambe na ndoro. Ũcoke wĩthĩ, nona? Ũguo ngũtware ũguo, korwo ndĩ gũtwara bikibiki, nguo gũtwara bikibiki. Tũrĩ tu tuothe nguo nĩ gũcuha na gatarũ. Ũhũrwo nĩ karũhuho nĩ wendo. Ndiũĩ kana nĩ wamenya mũndũ angĩhĩtania na mũndũ acoke macokano, wendo ũcokaga wakĩambĩrĩria. No rĩu ũkĩgerie kaingĩ ndũgakĩhĩtagĩrie na ndigakũhĩtagĩrie gũtigagĩbĩndie. Amenya no gũbĩndie rĩu ningĩ ũgĩcirie kũnina mũndũ wakwa. O nĩ ngwendete. Twari on behalf of our parent, nĩjũĩ kwĩ aciari nĩ maturĩtwo by the way, both side, na ũgakora aciari othe o mũndũ nĩ mũhate na side yake, gũtirĩ mũndũ taturĩtwo, na no ndĩmahoe mũhera. Yeah. Yandĩ harĩ kĩnene na andũ angĩ barakiuga nĩ gũcloud chase mũragĩ cloud chaseaga. Na ũngĩenda kũmera atĩ. Asa ti cloud chase ĩrarĩ serious, na tũtingĩrehe mĩthako ta ĩyo by the way gũkũ. Ona korwo nĩ ũndũ tũngĩra cloud chase tũngĩracaririo ũndũ ũngĩ. Yeah. Na rĩu plans ciaku rĩu he Dennis nĩ irĩkũ rĩu? Icio nĩ citũ personally. Yeah. Na nigetha tũhinge DPP rĩ, niĩ no nyende wĩre nigetha tũtikũhinga, nigetha twĩte ũrĩa wagĩkorwo ũkĩmatithania Muigai Junior, nigetha nake tũkorwo tũkĩmwĩta nake akiuga. Na before ũguo rĩ, ona Shukrani aria on behalf of parents, both side. Yeah. Nĩ ũndũ ingĩenda kuga ndamenya nĩ kwaingĩrire thĩna gatagatĩ ka ithuĩ, na ndikwenda kwaria ũhoro ũcio wa by the way. Ndiũĩ kana no wega ndĩwarie, no nĩ ndĩigua ndibatiĩ kwaria.
o kiugo kimwe kuri aciari kiugo kimwe Kezia nĩ ũrenda warie nĩgetha ngoro yake hone no nginya ingĩkĩaria ndamenya aciari amena ĩrĩ kwanja mami na mami wa mwena ũyũ ũngĩ bado na baba matiakenire na muno muno nĩ tondũ ũhoro wa social media kũrehana gũkũ social media na nĩ marakarire mũno na tondũ umenye gũtirire mũciari angĩkwĩra sorry ona angĩkorwo akũhĩtĩirie ithuĩ nĩ ithuĩ tũbatiĩ kuga nĩ sorry na tondũ tũkire o haha tũkĩaria ndeto ciao na magĩũka o haha tũkire no tũkugĩra atĩ nĩ tũra apologize ũhoro ũcio mwĩta aciari mwĩtĩkĩre atĩ ithuĩ twĩ ciana cianyu na tũtirĩ na ũgĩ ũcio mũingĩ ũguo kũmũkĩra na nĩ twĩmuonete maũndũ maingĩ na angĩkorwo ndũ twekire tũkĩrakaria ngoro cianyu mwĩtĩkĩre mũtũrekere then mũtũrathime ũndũ ũcio nĩguo tũngĩhoya nĩ twĩ ngoro cianyu no cikorwo ciĩ nditũ mũno tondũ wa ũguo tũkĩte tũkĩanĩka gũkũ social media na no tuoneke twĩna mĩrĩ mĩnene no meciria maitũ makorwo me manini koguo nĩ tũrahoya ũrekeri mũno mũtũrekere na mũtũrathime na angĩkorwo fans aitũ ũmwe wanyu nĩ araigua maũndũ marĩa mothe twĩkĩte gũkũ nĩ mamũrakarĩtie no kaigua biũ biũ cokora nĩ binya kũrakarĩtie Kezia nĩ kũrakarĩtie nĩ tũrahoya mũtũrekere na mũtu ũguo tũhana ndamara tũkorwo twĩna mĩrĩ mĩnene no meciria maitũ makorwo me manini so mũtũrekere na Ngai amũrathime na mwĩke wega na inyuĩ mũthiĩ na mbere na kwĩrorera nyĩmbo ciakwa mũthiĩ na mbere na kwĩrorera nyĩmbo cia Kezia hamwe na ciakwa na Ngai amũrathime na mwĩke wega and very very soon rwĩmbo rũrĩa ararekereria tũgũkorwo tũinĩte collab nake very very and soon thank you koguo rĩu nĩ wĩtĩkĩrĩte nĩ ũgũsupport Kezia rĩu nake njane rĩu yake si atĩ gwĩtĩkĩra niĩ nĩ ndĩmũsupportaga ũhoro wa music kĩrĩa ndekire music nĩ ndamenyire kwĩ maũndũ maingĩ mũno na hĩndĩ ĩrĩa ndamũgirĩtie kũina tondũ na rutikuga arĩkĩina fluently he itũmi iria ciatũmĩte tondũ ũini-inĩ nĩ kũrĩ stages na nĩ kũrĩ mathĩna hapa na pale na ũngĩona mũndũ nĩ ekũingĩra haha acoke ore tondũ reke ngwĩre kũrĩ andũ manaingĩra ũini-inĩ mwĩta family ĩgathũka na ĩgathira tondũ ũini-inĩ nĩ ta gũkoragwo nginya na ngoma waigua he kĩrĩa gĩatũmĩte ndĩmũgirie na kĩrĩa gĩatũmĩte ndĩmũgirie nĩ tondũ niĩ nĩ ndonete na tigũkiuga atĩ tondũ nĩ akĩingĩra ũini-inĩ atĩ akĩrĩ na rũtha rwa gwĩka maũndũ mothe ũini-inĩ no nginya gũkorwo na limit ya maũndũ ma ũini-inĩ tondũ ũini no ũtũme ũte maũndũ maku mothe na tikuga atĩ ũini no ũgũtongie atĩ kana ũini no ũige wĩkĩrĩgĩrĩro kĩa maũndũ maku mothe ũini ti biacara ũini nĩ gũtungata Ngai no ũmenye ũgĩtungataga Ngai rĩ kũ no kuo ũronera gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua no ũngĩaga kwĩrora wega no ũtuĩke irio no ũtuĩke maĩ ũnyuo thĩinĩ wa ũini kiugo kĩa mũico Kezia rĩu ũngĩenda kwĩra Dennis ũkĩrĩkĩrĩria icio rĩ ngũmwĩra mwĩre ũguo wamwanĩkire rĩ mwanũre gũtirĩ mũndũ ũtekĩte ũguo ithuothe gũtirĩ mũndũ nake nĩ ekwaria hake ũguo wakwanĩkire onake no agũkwanũra mbamba rĩu mwanũre hanini okay niĩ ingĩmwĩra njohere nĩguo ndekire ũguo tondũ ndĩ na mũndũ ingĩhe rũgano rũu na ngĩmũhoya tu andekere Dennis nĩ ũkũmũrekera nĩ wamũrekera nĩ wa ndĩmũrekeire na tĩrĩ ndamũrekera ndamũrekeire hĩndĩ ngoro yakwa yambĩrĩirie kũmwetha mwanũre onawe okay Kezia as my wife nyina wa kana gakwa nyendete mũno nĩ njũĩ ndakũhĩtĩirie na njĩra ĩmwe na ĩrĩa ĩngĩ na ndakũhĩtĩria ndokire haha midi-inĩ kuga atĩ nĩ wahĩtĩria na niĩ mwene nĩ ndacoka haha kuga atĩ nĩ ndakũhĩtĩirie ngĩhoya ũndekere hihi ngoro-inĩ yaku nĩ wĩtĩkĩrĩte kũndekera niĩ ndirĩ na ũru nawe haya mwĩroreri nĩ wagĩkĩiguĩra maũndũ mothe twagĩkũrehera chuma moto ithuĩ hatirĩ ũndũ tũkuongerera na hatirĩ ũndũ tũkũruta tũgũkinyia hau niĩ no njugire thank you very much na nginya arĩa makoretwo makĩrũmĩrĩra rũgano rũrũ ruothe my Udaku Squad nĩ andũ mendete mũcene mũno tũhuanaine nao na no njoke njĩre andũ atĩrĩrĩ
niĩ rĩ ngĩenjari ũndũ ũyũ arĩa athuri maya marandora mũno tafadhali athuri tigai mũndũ no mũtũmene mũno kwaria kaũndũ ngwendaga kwaria njuge atĩrĩrĩ ũhoro wĩgiĩ Ngai rĩ na ũhoro wĩgiĩ mũndũ rĩ andũ matigage kũnyitithania mamenyenie ona ingĩka atĩa na ingĩkorwo njaganĩte ngakorwo atĩ mehia makwa maihũrĩte rĩera-inĩ gũtingĩgirĩrĩria Ngai ahũthĩre niĩ Ngai anahũthĩra Chumamoto nĩ ũĩ Ngai anahe ndũmĩrĩri ngoka ngamĩrehe haha maũndũ matarĩ marahinga na nganĩrĩra mũno andũ makanuma no thengia wa ũguo Ngai agoka akahingia hĩndĩ ĩmwe Nuhu rĩ akĩrwo ake thabina na hĩndĩ ĩrĩa erirwo ake thabina rĩ andũ makĩmũnyũrũria mũno na angĩ makĩmwĩra atĩ ithuĩ nĩ tũgaka kana nĩ tũkahaimba irĩma-inĩ twĩhonokie no thengia wa kwaria maũndũ macio gũtiagiririe Ngai ahũthĩre Nuhu mbura ĩkiura na andũ magĩthiĩ na maĩ niĩ nĩ ndonete andũ nĩ megũthiĩ na maĩ na andũ aingĩ mũno nĩ megũthira na ngĩrehe ndũmĩrĩri ĩyo before kwambĩrĩirie kura we wĩ mũira wa maũndũ macio atĩ nĩ kwaurire mbura na andũ magĩthiĩ na maĩ na andũ aingĩ mũno magĩkua na kĩhinda-inĩ kĩu andũ nĩ macokire kuona nĩma nĩ hũthagĩrwo nĩ Ngai o kĩhinda-inĩ kĩu kĩa mbura ĩyo Ngai akĩndehera ndũmĩrĩri akĩnjĩra nĩ gũgũka rũhuho na rũhuho rũrĩa rũgũka rũtirĩ ruonekana thĩ na rũkũinainie nyũmba andũ makuĩre thĩinĩ wa nyũmba nginya hĩndĩ andũ megũcenjia maũndũ marĩa mekaga na ngiuga tondũ ndĩrauga maũndũ macio rĩ I am not perfect ndirĩ mwega so ona ndũmĩrĩri ĩyo ĩgĩũka ona niĩ nĩ ĩngonie ona niĩ nĩ ĩranjarĩria na Ngai akĩhingia ũndũ ũcio rũhuho rũkĩoneka kwĩna rũhuho rũgũka rũgĩcoka rũkĩhũndũka tondũ mahoya ma Akenya nĩ makinyĩire Ngai no athikĩrĩria ngwendaga kuuga atĩa kwĩ maũndũ maingĩ mũno na kwĩna andũ aingĩ mũno mahũthagĩrwo nĩ Ngai no mũkamahũthĩria maũthĩ mao kana ũrĩa matariĩ kana kũrĩa maimĩte na maũndũ marĩa managerera niĩ no nyende kwĩra andũ atĩrĩrĩ Ngai gũtirĩ mũndũ atangĩhũthĩra niĩ no mũmene kana mũhũthie na mũnyũrũri na mũnjagĩre kĩene nĩ gũkorwo ndirĩ mbeca ndirĩ ũhoti ndirĩ gĩtonga kĩu kĩnene no ũguo ndĩ Ngai no ahũthĩre tondũ ona mũndũ ũgwĩtwo Daudi kĩhĩ gĩtarĩ kĩruu rũru-inĩ aitĩrĩirio maguta agĩũka gũtuĩka mũthamaki niĩ nĩ ngwenda kũmwĩra ũndũ ũmwe ona tũgĩthaka na maũndũ marĩa mangĩ mothe matũgerie mũno tũtikanathake na Ngai tondũ Ngai nĩ egũtũnina na nĩ egwĩka ũru na Ngai auga ũndũ ndericokagwo nĩguo na nĩ ũndũ ingĩkwĩra no ũthiĩ na mbere na gũtungatĩra Ngai na ũgakĩgeragia mũno ũgĩmũtungatĩra na mana roho maũndũ marĩa mothe ũreka niĩ nĩ njũĩ wĩ ndungata ya Ngai ĩthurĩtwo nĩ Ngai na ũndũ ũngĩ ngĩenda kũkwĩra nĩ kwendithĩria wega kĩhiko-inĩ gĩaku rĩu nĩ njũĩ nĩ mũgwĩka atĩ wega nĩ ũrĩcũba maũndũ wega ta mũthuri ũkahota kwĩra Kezia rĩngĩ harĩa agĩkũhĩnga wakĩigua nĩ akũhĩnga na nĩ njũĩ nĩ mũgũtwarana wega nĩ njũĩ Ngai nĩ egũthiĩ ũguo akĩmũrathimaga nĩ njũĩ nĩ ekũmwambara nĩ njũĩ nĩ ekũmũtwara vacation njoke njuge atĩrĩrĩ na nĩ wega njuge ũũ tondũ ndĩna kanya gaka gakuga ta rĩngĩ ndikona kanya gaka rĩngĩ niĩ mũndũ ũgwĩtwo Chumamoto rĩ kuma ndauma kĩara-inĩ rĩ nĩ kwagĩire na kaũndũ gokire tũgĩthiĩ Njata TV tũgĩcangĩrwo mbeca ciarĩ nyingĩ mũno nĩgetha tũteithĩke na mũndũ ũrĩa watũcangithĩirie mbeca icio etagwo Ndung'u Nyoro na ndiĩtigagĩra nginya kũgweta mũndũ haha tondũ niĩ ona niĩ ngĩrĩ o njamba na mbeca icio njane ĩyo ndĩatũneire yathire ikiuga tũkoragwo twĩ mĩici magĩthiĩ makĩnyitana andũ na gũkũ Gatũkũyũ makiuga tũkoragwo nginya na mĩcinga kumania na hau tondũ ũhoro ũcio nĩ watirendire mũno rĩ bũrũri wothe rĩ andũ maugire ithuĩ twĩ mĩici na twĩ mĩkora na tũiyaga na mĩcinga twĩta timu ũguo timu ĩrĩa ndarĩ nayo ĩrĩa ndaumire nayo mũtarĩ ĩgĩcoka kĩara-inĩ ĩgĩthiĩ gĩtuĩka cukũra rĩngĩ although nĩ yarikambire rĩu kĩhinda-inĩ kĩu ndeto icio ciaumĩrire rĩ nĩ twamenirwo mũno nĩ andũ reke ngwĩre na niĩ kuma hĩndĩ ĩyo nginya ũmũthĩ ũyũ andũ matũraga manumaga na nĩ tondũ wa story ĩyo ya ũrĩa twaumire kĩara-inĩ mũthenya ũyũ ũngĩ mbeca cionekana tondũ ciarĩ almost a million na kĩndũ tũtũraga tũrumagwo nĩ andũ ndapost kĩndũ andũ makanuma andũ makanjarĩria ũru niĩ nĩ ngwenda gũclarify njugi ũũ inyuĩ mũkoragwo mũmenete niĩ mũmenye ngoragwo ndĩmwendete tondũ njikagia rwĩmbo inyuĩ mũmenete mũgathiĩ mũkerorera nĩkĩ njikĩtie viewers icio ikandĩha
no angĩkorwo thĩinĩ wa crowd ĩyo yathire nĩ twahĩtĩirie mũndũ tondũ niĩ nĩ njũĩ tũtirĩ mahĩtia twekire nĩ twatunyirwo mbeca citũ na igĩthiĩ no through ũguo tũkĩmenwo mũno na nĩkĩo nginya ũmũthĩ nĩ mĩaka ĩyo ĩrathiĩ gũthira 5 andũ matũraga matũrumaga na gũtwarĩria ũru nĩ tondũ andũ tũtekire through gũtunywo mbeca nĩ ndũng'ũnyoro tondũ atũhenirie mbeca icio atĩ nĩ acokeria andũ arĩa othe matũmire mbeca icio mbeca cia gũcangwo cigĩcokio atĩ nĩ ciacokire atĩ nĩ arivacire mbeca icio kũrĩ andũ othe nĩ tũrumitwo mũno na ngona biuma niĩ nĩ ndĩraigua ndĩ mũrume nĩ maũndũ maya mangĩ matinumaga atĩ gũtuĩka atĩ nĩ ndanyitwo na gaskando fulani tondũ ndĩ mũndũ wa thĩna no nginya maũndũ macio tũmakoneka no ndũng'ũnyoro nĩ ngwenda ngwĩre ndwekire wega nĩ ũguo wekire ona nĩ kaba ũngĩoire mbeca citũ ũrĩe na kanua tondũ igacoka ithiĩ kĩoro no ndũngĩugire atĩ tũkoragwo nginya na mĩcinga atĩ kana tũrĩa ici ũkĩmenyaga nĩ mbeca wendaga na group ĩyo mwanyitanire nayo inyuothe nĩ tũmũĩ wega tondũ mweciragia nĩ tũgũcoka kĩara-inĩ rĩu ngwenda mũmenye nĩ niĩ ũyũ ũmũthĩ ũyũ inyuĩ mwagereti gũtũteithia mũgĩtũtunya mbia nĩ niĩ ũyũ ũguo wandigĩrĩire tiguo nĩ na harĩa ĩikagio ti hegwaga kuma hĩndĩ ĩyo ndũgecirie nĩ ndacokire kĩara-inĩ ona gĩko jesu ĩngĩ nĩ yacokire kiuma na ĩkĩrikava no ũngĩkanenda gũtunya mũndũ mũtunye no mũikĩrie mũngu tondũ ona ng'ombe gĩkamwo ĩkagĩrio mũngu nĩ ingĩenda gũkwĩra pole sana nĩ ũguo na mwĩrore nĩ agĩkorwo agĩthererwo nĩ ndeto ĩyo na niĩ ndirona kahe no ndũngĩ DPP ũndũ ũngĩ rĩ nĩ tũkwenda twarie na Muigai Junior nĩguo nake agĩtwĩre gathabarĩ nake nĩ twakĩigua nĩ agĩpĩrĩte party nene mũno na agĩtũtarĩrie mũndũ angĩkĩenda gũka gũthondekwo njuĩrĩ gũkũ na ndwara na maũndũ macio rĩ angĩmonera kũ ĩtiguo kũu twarie na Muigai Junior ũtanamwĩta nĩ ũndũ ingĩenda gũkwĩra ta thaa ici Kezia atarĩ haha ongerera kana rĩu brother Max akĩhinga ĩrĩ nĩgetha ahorere na ti kamwe ona twĩrĩ rĩu nĩ gũtwara ta nduthi mũndũ wa Ngai ciana 5 na nĩ mbia cina mũtikone na mũtikauge ciana 5 kuko ngekayere nona wamba wongerera ũguo no mere matikamũhũrĩre tũtirenda mũigue tutikamũhũrĩre rĩu wamba wongerera kamwe nona Max thaici arorete mwaka akĩringa ĩrĩ haha kona kangĩ nĩ ekũhorera rĩu twĩtire Muigai kenjete Muigai yes mwĩroreri tũtikũrenga tũgũthiĩ tũthiĩte tureterera Muigai oke tũthiĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na hau tũiga mũtigakĩigue na nĩ twamerete by the way tukiuga andũ no magacokanwo tondũ na rĩrĩa twatũrithagia story ĩno yothe no monanaga koguo rĩ ndere tũkorwo tũkĩaria na Muigai nake tũtarĩrie eni yes Abuju yes karibu sana ona hatikire ũndũ tugĩte ithuĩ twaigane twakũnyita ũgeni yes mwĩroreri ũyũ nĩwe ũgĩtagwo MJ na gũkũ tũrĩ nĩ gwake MJ na nĩ ũgeretie njamba nĩ kũng'ang'ana nĩ kũjituma na anake mangĩtũma tawe bũrũri ũyũ no ũikare wĩ mwega mũno bũrũri ũyũ rĩ ũrenda andũ ta aya 5 bũrũri umĩre mwanake ũyũ nĩ ageretie no nĩ beauty parlor na nĩ thaka ta kĩtambo kwanja ona matarĩria location haha mũrera gwĩka maũndũ make hitho-inĩ tarũ inyuĩ mũreciragia no kũina nyinagai to kũina nyinaga nĩ njũĩ maũndũ maingĩ nĩ kwĩhitha ndĩhithaga mathagu-inĩ ma Kristo nĩguo nake akamenyerera na akanyonia njĩra ĩrĩa kũgerera gũkũ gwĩtagwo MJ Nails and Beauty Spa ndaigua mũkĩmĩta parlor. This is a big spa. Nĩ harĩ difference na this is a beauty spa. Tũtingĩmenya rĩu tũtingĩmenya na ĩrokete thĩinĩ wa Mwea Ngurubani handũ hetagwo Mwea Ngurubani wahetũka gatagatĩ ka Starehe Guest House na wabici cia Kenya Power opposite handũ hetagwo Black Ice Collections o hau junction-inĩ ĩyo nĩguo hau nĩ ũkuona MJ Nails and Beauty Spa woka hau nĩ ũkũngora ona kwa icio cia beauty spa cio ciagĩtũrehe haha rĩ nĩkĩ wecirie we ũkũ-invest na gũkũ Mwea arĩa angĩ makĩrĩ Nairobi handũ wa Nairobi by the way mũndũ nĩendaga gwĩka kaũndũ different na arĩa angĩ ukamenya Nairobi gũikaraga andũ na Mwea gũikaraga kĩ gũikaraga andũ na ikorwo Nairobi nĩ andũ maikaraga nĩ maikaraga wega Nairobi nĩ gũtwaragwo ngari so Nairobi nĩ kũrĩ makanika na ona Mwea nĩ kũrĩ makanika na ikorwo Nairobi nĩ kũrĩ beauty spas ona Mwea nĩ kũrĩ andũ mangĩenda kũgema ona kũtũgĩka tũgĩka atĩa tũgĩka investment why a beauty parlor kana spa why that one
ni njikite course igire ni njikite kindu gitagwo diploma in electric and electronics engineering na ngeka course gitagwo cosmetology. So I'm a beautician, so that means I'm a nail technician and a beauty therapist. Yeah. Ndire kwa chuma motho ndiramenyaga atekina ni kuri nail technician. Kaunika ngeni. No akimenya I'm one of them. Niguo. Yeah. Ino jamba ina brilliant idea tondu ni makiri cia kwa mawira maria ndicire githano njige ndire no njige ndwara kana beauty parlor. Technician ni kwa. Riu haha niki mwikaga tondu ndona he thaka muno. Nä twä kaga kä ndå gä tagwo gel polish å gä cirora ciarä ciothe akina builder gel, gum gel, normal polish, ticons, tips akina nä njä kaga ngä tekagwo na andå aingä tagwo fiber glass nä njä kaga akina hina whatever and that it nä njä kaga bado makeups and nä njä kaga kä ndå gä tagwo waxing, massage na nä ndäreciria kå introduce tattooing. Mwika full body massage. Yeah. Mundu umwe. Katarä ga kå hinyanga Nä we rutaga wä ra haka nä andå kä andä kä te tå irä tu å guo. Ndä na andå nyandä kä te nä å monire ndä na irä tu nyandä kä te ndä na anake nyandä kä te na ona niä I'm part of them. Koguo mundu no ke agukore ukigika mundu massage haho pole pole. Wega muno. Mwenjanaga He kä ndå gä tagwo waxing akina bikini waxing. Abo tutaririe within. Njuĩrĩ nĩ enjagwo na macini na nĩ kũrĩ njuĩrĩ ingĩ ũtendaga imere na ihenya iria ci public. Nĩ tũciĩkaga kĩndũ gĩtagwo waxing tondũ waxing nĩ ta kũmĩmunya. So nĩ ikaraga ĩgĩkamera rĩ nĩ kũmera no nĩ ikaraga ĩgĩkamera rĩ. Mostly ciĩkagwo airĩtu nĩo nyonaga mostly nĩ ũndũ wa na gũkũ ũguo ngurumo ya maĩ marĩ ũtukũ. Wĩtagwo rĩu icio nĩ mwĩkaga haha. Ĩni. Koguo mundu angĩenda gũka gũthondeka kũrĩa ngurumo no nĩ akũngora ho. Na nĩ gwĩka nĩ wĩra ũbataraga kĩndũ gĩtagwo dignity ũkamba ũkaiga dignity yaku wega ũkamĩmenyerera atĩ no wĩke mũndũ waxing na ndũka misbehave. Okay, ko misbehave ũramaanisha atĩrĩrĩ ta rĩu we wĩ mwanake mũnini mũno no nawe wĩ mwanake mũnini mwanake warutirwo nguo nĩ mũirĩtu we wambagia gwĩciria ũhoro wa maũndũ mangĩ maku no niĩ ndĩ haha ngĩciria ũhoro wa mbia. Sawa, we are two different people. Mũcia nĩ twatwarana wega hau. Koguo ona ndũtinda ũkĩrora. Nĩ ona ndĩkoragwo kũu. No na Ngai nĩoĩ ũkĩrĩ hinya. Ngai nĩoĩ nĩkĩo atangĩ andũ matangĩo wĩra ũcio. Ha rĩu rĩ nĩ muga nĩ ũrutaga mawĩra macio mothe na nyamũ ĩno nĩ tuona by the way it's very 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 smart. Ndĩrenda nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩũra tokorwo gũtarĩria kũ nĩguo tũigire rĩu kĩrĩa gĩagĩtũma tũmwĩte nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩũra ndakũmenya kũu ndiũĩ starhead ndiũĩ ta manengere namba yaku ĩrĩa mũndũ angĩkuona nayo. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0748 274 889. Ndirĩ ndacenjia nĩ 0748 274 889. Koguo ũgĩkĩenda mawĩra macio mothe waxing cuticles ndiũĩ gwĩkwo atĩa nĩ gũkũ ũguo. Rĩu mũiga gĩtũmi gitũ tũgwĩte haha rĩ nĩ twakĩigua we nĩ ũpĩrĩte party nene mũno Kezia na Cokora magĩkorwo magĩcokanwo. Hihi ũhoro we wawoereirie atĩa rĩrĩa wawonire rita rĩa mbere media-inĩ? Ona tonete media-inĩ nĩ wa ũĩ. Niĩ nĩ ndoĩ na nĩ ndawoneire kũnene na nĩ ndageretio na itawoneire kũnene no ndawonete ngwĩciria nĩ mũraiguire mũkĩheo mũcene wa mũcere angandũ mũcene ũrarĩ o mũingĩ so nĩ ndaiguangĩte na ngamenya tondũ rĩu one thing Cokora Nairobi nĩ mũrata wakwa na so mũndũ ũrĩa akinyagĩra wa mbere ngwĩciria ngoragwo ndĩ ũmwe wa arĩa akinyagĩra tene so nĩ anginyĩire na akĩnjĩra gwake ti kwega na Kezia onake no anginyĩire na akĩnjĩra gwake ti kwega na cia kĩhiko kĩao ndikwaria mũno tondũ cia andũ erĩ manaehumbĩra mũrĩngĩti ũmwe arĩa mararagia ngwĩciria nĩ mũronire magĩconoka arĩa marĩtie ũru waguo kana ona arĩa maraingĩrĩire ngwĩciria no mũronire magĩconoka so ndigũciaria mũno no nĩ ndamenyete. Koguo okay rĩu rĩrĩa wacionire step yaku ya mbere waciona rĩ woire step ĩrĩkũ? Step ya mbere yarĩ gũikara thĩ na andũ aya ngerie kũmarĩria na andũ aya nĩ ndĩmarĩirie maita maingĩ o kũndũ ndagũthĩtwo nginya ngundi nĩ twaiguire na nĩ ngeretie mũno kũmarĩria no na thengio wa maũndũ macio mothe mũndũ wĩna kĩoneki ndakuaga ngoro nĩ ndonaga andũ aya wona ndarekia haha gĩkĩ kĩhiko nĩ gĩathira na tondũ na kĩrĩkanĩro nĩ kiugĩte mũndũ ũkerorera kwĩragwo mũndũ ũgatigithania erĩ mendaine nĩ mũrume no hatirĩ ngũrani na mũndũ ũkerorera andũ erĩ magĩtigana na eno hinya wake wa kũmacokanĩrĩria tondũ ona Ngai ndaroraga arĩa marahunjĩria andũ ahonoku mũno ta arĩa marateithia andũ
andå arä a marateithia andå kå honoka so ona andå arä a marageria kå nyitithania andå erä matiganä te nä må rathime kå rä andå arä a mahunjagä ria andå erä mendaine niguo so nä ndoire kaå ndå kau na hinya na nä karakinyä te handå gakanemere na gakaritåha må no na gagatuä ka må rigo thä inä wa ngoro yakwa no nä gwakinyire handå ngiona rä u haha no nginya ngä marä rie ndä rakä geririe kå marä ria for a long time tå kä nyitanä ire na arata akwa ingä na nä ngå cokeria ngatho må tumia wä hau marata wakwa må no netagwo Wamacin nä mwene Tibayad etagwo Wamacin Tibayad ndä må cokeria ngatho må no tondå nä anyitä rä ire na ndetereire kuona tå kä gwa nä amenyire gå tå nyitä rä ra financially and mentally spiritually akina Pastor Shem acio othe nä maraplay part nene må no thä inä wa rå rwarä rå ritå Hey, na nä å geretie må no nä tå koretwo tå kä ona nginya må gä ka TikTok nginya nao marä erä å kä macokithania na he gä tiribå kå macokithania ningä kagwacokirie ate gä tiribå kä u nä macokanä two kä u ndene ciangä te nä macokanwo no kezia arakenda aikare gwake gä tiribå kä u rä hau nä ho njå gå na agå ithä ngoro yake njå gå na one thing nä nyendete njå gå na må no tondå nä athikagä rä ria so gä tiribå kä u nä kä ro acokeirie ngoro thä na agä tä kä ra gå thikä rä ria etä kä ra gå thikä rä ria rä u tå gä tigwo na kezia å mä tie ngoro yake no ndamenya wona kezia å mia ngoro yake na arä o mwena hahå no hahå thå tondå ndä rakä ona arakoma harä tondå no ndä rakä muona harä arakoma akorwo hakä rä må ndå rå me å kä ingä rire kå githä ndikionire akorwo he kå ndå akä rarire nja githä ndikionire so ndamenyaga kezia ona å mia ngoro rä gå tirä handå athiä te arä o kuo so njå gå na one thing må mwä re ambe andä he kå menyerera må ka hä ndä ä yo aramå tete ambe andä he thirä no å cio nä thirä akandä ha hä ndä ä mwe na mbå ri yakwa njoke njuge ndirä må ka na ndingia ona kuga ndirä må ka ti kuga ndingiaga ciugo igä rä ingä ra andå erä mendaine ndä mere å ndå wa mbere må ngä gakinya handå nä mwahä tania må tikanateng'ere kwamba kå menyithania kå hä tania kwanyu mwambe mwicirie kuona solution ya kå hä tania kwanyu tondå nä kå rä andå mataheagwo ndeto na nä kå rä andå matakinyagä rio må cene tondå må ndå å cio akuoya må cene waku na njä ra ä rä kå ndå å akuoya na njä ra ä rä kå na thä no tå ikaraga na rogi tå gaikara na andå akå kå rathima tå gaikara na hunjia ama na bä ndå ngä menya å rahe å kä rågano rwaku njoke njuge media ä no nä yarehirwo haha na nä njega nä tå teithagia gwä kå ria no ndä arehirwo haha ya kå rehaga ndeto citå nginya cia bedroom andå anja magä cimenye tondå reke ngwä re ndeto ciana thä iniä ciendaga igaikara kä ona kå u thä iniä mwarä kia maå ndå marä a mwekä ra na kå u thä iniä må kamahingä rä ria kä kå må kamahingä rä ria kå nacio citiendaga kumio na nja tondå waciumia na nja ndå kahota gå cicenjia tondå mwä yanä ki nake eragwo rä mwä yanä ki eragwo ndeyanå raga na rä u nä ngwenda ndä mere kaå ndå kamwe nä mareyanä kire nä mageria kwä yanå ra no he mä aka erä kinya mwana wao akå re nä agakora media no video ici nanga må rake delete nona mwadelete githä gå tä kä andå ma download na magasave mwana o hä ndä mwe agakinya handå one ithe kå ndå eragwo ararä reri-inä one ithe kå ndå eragwo anga arekire anga kä anga nyina atarä må honu maå ndå macio matiabatiä gå korwo makä rehwo kamera-inä icio nä ndeto iria cibatiä gå korwo ci cia bedroom na ikamenyererwo gå ikara ci cia bedroom ti ndeto ciakwa nä kuona gå kå nja oho njuge nä twaciarirwo na gå tirä warogotirwo na å rä a å ngä agä ka atä a agä ciarwo ithuä othe nä gå ciarwo twaciarirwo no må ndå nä arä nyina no må ndå nä arä ithe ona arä a makoragwo marä a single mother nä kå rä ithe å rä a wamaciarire na tondå nä twaciarirwo rä aciari makamenyaga nä marä kä rathimo na mena kä ru ona mwana akå rakaria menyagä rä ra mä ario å rä a å renda kwaria tondå mä ingä yayo wahota kwaria kä å ndå gä gatå ria mwana waku na ruo å ndå utakahota gå cokia na thutha na nä njå ä gå tirä må ndå å ngä kena kuona mwana wake na ru ena ruo njoke njuge aciari nä maikare nja wa ihiko cia ciana ciao matige gå cingä rä ra må no tondå mahota gå cingä rä ra ningä må no ikinye ithå ke na ithå ke makä ria angä korwo mwana waku nä ahikä te handå niä nä njå ä ndihikanä tie na ndikinyä tie kä rathi gä a gwä ka atä kå heana advice kuri aciari aitå no agĩkorwo mwana waku nĩ ahikĩte kana akahikania handũ ha kũgwa mwena wa mwana waku ta manyite rĩ tondũ ona ũyũ ũngĩ nĩ mũciari nĩ mũtumia o tawe na agaciarwo nĩ mũthuri o tawe manyite erĩ ũgerie kũmacokanĩrĩria arata na ithuĩ wona matigana tiga kũgwa mwena wa ũyũ kana mwena wa ũyũ ukiraga uyu angaingira live anga urire tuguteithie anga ki geria kumanyita eri ugerie kumacokaniriria tondu tariu mahaitie macokanu
we ukorwo wari mwena woyo nake mwena woyo ugatigwo hau gatagati na ni ugaconoka taru ni njurugano-ini ruru rwa Njuguna na mutumia wake ni andu ingi muno maconokete na andu ingi muno magite undu mangika nima ndirenda kwaria ciao nyingi tondu ni uhoro wa wendo wao ndiui ni njui uhoro wa kihiko kia na ndiui muno tondu ni njui nginya ki tiburu makira hau ndimenyaga mathiaga gwika atia no mwana ndonire macomokana nake so ciao cia kihiko kiao ndigwika atia ni ndikwaria Muigai Junior he kiuria tungiakuria in fact ona no tuhuru na ni maundu maketukite niguo na ni magicokanwo ndenda tucokerie na gitio kiingi mucere watwarire ku mwana witu riu ri mucere watwarire ku mucere ndagurire no kuria ndatwarire no agikinyire no areirwo tondu gwiciria ni utigarite ni witeithie o kuria ndatwarire okay ni bedsitter o kuria ndatwarire mucere ni ndatwarire na ugikinya na ukirio o kuria wareirwo ndio no kiuria ciuria ona ketho tigana icio cia mucere ni wangenia muno tondu wakwa ugicira wega muno ta muthuri na ona ukiuga andu hikanitie ngwiciria ni wahikane no kone warie ta mundu hikanitie miaka 40 ni wacira wega muno riu gitirifu giki Dennis marakoretwo magitigana ri hihi Dennis ni amakorwo mukiaranaria ringi na thimu uguo arakwira maundu ta mariku gutiri mundu rari na hard time tani tondu gutiri kindu kiuru ta nyeki ikiruirwo handu hena ndegwa igiri na nona ndegwa igiri ingitugutitimuranira handu hau iratitimuranira no hari umia so ni andu aya eri marari aratakwa ugakora Kezia emwe ndingeterera kuona akihuta mwana wa Njuguna ari murata wakwa ndingeterera kuona akihuona fi ugakora ni ndekira Kezia kaundu ni undu wora ta witu na Njuguna akaragara kanjere ni hikitie mukaru ugakora bara iria ndirahuragwo ni irari nditu icio irari nditu muno no ngeyumia ngamenya ni ino ndiramirwa nginya ki nginya mariro mama na ruto no wakira no warumetio ngundi ri ni mawe no wakenyemeyagira Kezia indi no ma gwiciria ni muona Kezia ikaraga gwake nima ndaikaraga gwa ndaikaraga gwakwa na Kezia ni muira korwo ni ndamwendaga ni ndakire na opportunity ya kumuoya no ni ndikindu gitagwo gitio kiorata tondu Kezia ni muiritu mwega na ni muiritu muhoreri no ndukanetikire kuya kiria kirateo tondu ikirateo ni niki ndu ikirateo niki so maundu maingi no gukorwo Njuguna ndaritie ni nani ndengerere kuya kiria arate ni ona ni no nyende Ngai agikahe kiria gigiakwa gitari kihuthira ni mundu ungi na gitagereire kundu kungi gigateo wanyita so ni aikorwo ndihikanitie ndikuona bata wakwa kuhikia mundu uhikite kana mundu uhikite ndi kana no imagine uhikitie mutumia ahikitio ni murata waku ona niyo akuragie mwakinya hwaini akuragie kana no uria kana acenjirie ndi kana imagine we bica yo instead of that kana handu ha mundu macio mothe ri andu aya ni maciarirwo mari ingi muno ethomwe na ni reke ngwire ni njui Ngai no akahe tondu ndikiri kionje na ona ikorwo ndiri muthaka muno uri andu meciragia kana merigagirira Ngai ndagite kundathima na kaundu kamwe kangikenia ngoro ya mundu umwe muthenya ucio gigakinya ni akahe wakwa no in terms of mutumia wa murata wakwa it's a no wow na wagicira wega ta muthuri no njokire ori ngita mundu hikanitie miaka 40 na no nguria atiri challenge iria nene urari na ukigeri kumanyithithania ni iriku irari kunyitithania andu eri mendaine mahikanitie tahikanitie tondu ni urathia gokera mundu ndo akuria we uri wahikania we na ruwe observation yaku ri ni uronaga andu aya kama atiganite kurari kuhiu tondu ndirathia mwena wa Njuguna ni kwende omitie ngoro ta Firauni ni Firauni omitie ngoro uru muno Njuguna yakinyite handu akomia ngoro uru muno na ukaigwa ndamwira mundu wa Ngai ukatwaranirie ni ngwenda tondu Kezia atanakinya kuma kuria ri Njuguna ndendaga guthie gwake kwaria na Kezia so ndakinya handu ngamwira Njuguna ni tuthie tumwarie nake tiga maundu maya mothe tara live tumwina mwana uyu ri mugucoka mutware ku haya Kezia ri ni ndageragia ngamuria atiriri Kezia ndirakirega no ugithio hike ugithio hike handu muthuri wakwa korwo uria wombeirwo ni Ngai ri ni Njuguna ai uthie handu ciare mwana wake ri ni ugacoka kwa Njuguna ono mwendete aca riu gakora andu aya ri mumitie ngoro uru biu piu
kundu nginya nguthie gwake cia kugeria kumwarĩria kanjĩra uma winuke gathie kwa Njũgũna kugeria kumwarĩria kangutha ngundi na kanjĩra uma winuke so ni ndagereire ekenjudie kenjokerie Ngai ngatho matikanatigane rĩngĩ si emotional na rĩu tondũ we wĩ mũrata wa Dennis waku mũno na nĩ ũrakĩiguĩte accusation iria ciothe aragĩkoretwo akĩaccusĩtwo ndeto icio werĩ no wĩkĩre wĩira. Thank you muno na ngwa address arume othe njuge Njũgũna tiwe wa mbere kũmbana na nĩ arume aingĩ mũno mombanaga ona no ũkorwo ũtanakinya kwĩ mũkangu he harĩa ũrĩgere he harĩa ũrĩgerera no nawe ũtanakinya kwĩ mũkangu he harĩa ũrĩingĩ he harĩa ũrĩingĩra tondũ nĩ kũrĩ ngũrani ya wendo na mũciĩ he harĩa Njũgũna ngoro yake ĩrũgamĩire na wendo na akaigua nĩ akenaga mũno hau no ena mũciĩ ũrĩa endete arume nĩ aingĩ mũno ciũmbani ndirĩ ũmwe wao tondũ ndikĩrĩ nginya mũka no njuge mũndũrũme wothe ũrombana na ũgĩ to nginya wonie mũkangu nĩ ũrombana na to nginya ũrekererie andũ arĩa ũromba marume mũkangu he mũkangu gĩtĩo nĩgetha akũrerere ciana ciaku na thayũ atumia maheo gĩtĩo nĩ matũciaragĩra magatũrerera ciana ithuĩ kĩrĩa tũkoragwo nakĩo thĩinĩ wa mũrerere wa ciana no mũrĩo in terms of ruo nĩo maiguaga so nĩ maheo gĩtĩo nigetha matũrerere ciana citũ na wendo na thayũ na ndũkanende mwana waku akarerwo nĩ single mother menyerera mũtumia waku ũmũmenyerere na kinyi mũtikanjũrie nĩkĩ itahikanĩtie ona niĩ nĩ gwetha ndĩretha wa kũmenyerera nĩ ũracira wega mũno ta mũthuri na nani mataro macio nĩ ndamanyita na ngwĩhoka ona mwĩrore nĩ amanyita wega mũno na tondũ ndirenda tũthiĩ mũno tondũ mathaa no tirenda tũraihie mũno rĩ DPP ndio ngenda kuga atĩa rĩu niĩ ngenda kuga nĩ ndathoma kaũndũ na mũndũ ũgwĩtwo Mũigai atĩ mũrata wa mũndũ nĩ arũgamaga nake mahinda-inĩ marĩ mothe nĩ kuona ũyũ ahũrĩtwo nginya ngundi no akauga atĩ kĩhiko gĩkĩ no nginya kĩrĩrũgama koguo onawe angĩkorwo wĩ hau geria mũno gũkorwo wĩ mũrata wa ma na ti rĩrĩa ũrona mũrata guo nĩ ate mũtumia ũgateng'era hau ũguo kũmuoya tafadhali reke twendane na twende arata aitũ na tũkawatia nginya ihiko ciao etiguo niĩ ũguo no ingĩenda kuga ndirĩ na ũndũ ũngĩ na Mũigai no nyende kiugo kĩa mũico kĩrĩa ũngĩenda gũkĩra bamĩrĩ ĩno yakĩrĩkia gũcokanwo kahinda gaka magĩcokanwo Ngai nĩ amarathimĩte na ngari ngari ĩyo nĩ menyererwo ngari ĩyo ti bedroom na ti mũgithi nĩ tigaye gũpakwo reri-inĩ igagwo bara tondũ kwĩgeragĩra na ngwĩhoka maũndũ macio matigacoka rĩngĩ na Njũgũna nĩ acenjetie na ngwĩhoka kĩhiko kĩa rũu nĩ gĩkũrũma na nĩ gĩkũnyita ndigwĩhoka maũndũ macio nĩ magũthũka rĩngĩ na nĩ atige kũndora ũru ndĩraria ma hangĩ hakũmũtwara kanitha nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũmatwara kanitha nĩ ndĩramatwarire na nĩ nyonaga Njũgũna atũire kanitha kĩrĩa kĩratũmire ndĩmatware nĩ gũkorwo niĩ ndĩ mũhoi na he andũ hakinyaga mahoya makarema mũndũ ũmwe ũkona ũnyitanĩre na mũndũ ũrĩa mũhoyaga nake kĩona reke nani ndĩmwĩte ndeithĩrĩria rĩu nawe na nĩ twekire ũguo na ũhoro wakinya hau tũtigatenderie mũno twahota gũtenderia mũno cikarema kũrũngĩka nĩma no nĩ kaũndũ mũrabangĩte kũmũtwara gũthiĩ kanitha acio nake ndaroi okĩrire kĩroko kĩmwe ngĩmwĩra nĩ tũthiĩ kanitha Thank you very much mwĩroreri tutigũkĩria hau ngĩkwĩhoya angĩkorwo ndũ-subscribe-ĩte ũtuĩke wa gũ-subscribe namba ya Mũigai Junior nĩ gũgĩkũhete namba ya Dennis andũ aingĩ nĩ makoragwo nayo nongerera interview ya hau kabere nĩ hau na ngwĩhoya angĩkorwo ndũ-subscribe-ĩte subscribe nĩ thao Karanja wa Gatwa nĩ handũ-inĩ ha Chuma Moto Media tuonane rĩngĩ interview-inĩ ĩngĩ na kaira tũrĩkie biũ Mũigai Junior nĩ ngwenda ũheane platform ciaku nĩ ũndũ wa nyĩmbo ciaku andũ arĩa mangĩenda gũfollow nĩguo tũrĩkie gĩa biũ YouTube channel nĩ Mũigai Junior Gĩtahi wa Wangari, Facebook Mũigai Junior Gĩtahi wa Wangari, TikTok Mũigai Junior Gĩtahi wa Wangari, namba ya thimũ nĩ 0748274889 na MJ Nails and Beauty Spa. That is the reason as to why nimekupea namba yangu. Ndinakuhe unikatiere. Kila mũndũ ngĩkatĩrwo ndũngĩkera kũingĩra box. Ingĩona kĩndũ kĩega ndingĩrega. Koguo mwĩrore nĩ twagĩkorwo tũkĩrĩkĩrĩria hau na ngũcokeria ngatho o rĩngĩ nĩ ũndũ ũrĩa ũgĩthiaga na mbere gũkorwo ũgĩtwarana na ithuĩ. Nginya kahinda kangĩ nĩ ngetwo DPP kuma kũrĩ kwa Kikuyu Star TV na tuma na FM show ya handũ-inĩ ha Felix. Nginya kahinda kangĩ reke tuonane.